Thikũ 10 kuma atigairĩ Mariam Kigenda na mwarĩ Amanda Mutheu magwa iria-inĩ, mĩhang'o ya gwetha erĩ aya ũndũ ũmwe na ngari yao yonekete kwaga gũciara matunda. Ona gũtuĩka honge iria iratabania mĩhang'o ĩno irauga makinya marĩa matacũkĩtio nginyagia rĩu nĩ maroneka ta mekũgĩa na umithio. Ndũmĩrĩri ya Colonel Lawrence Gĩtuma ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno ĩrauga kamera cia ũthuthuria wa maĩ-inĩ iria iratwarĩirwo gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩno nĩ cionete kĩndũ rungu rwa maĩ na mbica icio ikũrara igĩthũrimwo gũtuithania kana nĩ ngari ĩrĩa erĩ aya magũire nayo. In that localities that we think might give us a payoff, there is a mud layer of 1.5 meters. And there's also signs of disturbance. That area shows the sign of disturbance by an artificial object that is not common in the sea. Oho akĩhithũra atĩ gũtigairio mita 300 harĩ mita 1,200 iria irĩ na icigo 4 iria irekwagĩrwo gũkorwo nĩkuo mĩĩrĩ ya Amanda na nyina Mariam ĩngĩkorwo ĩrĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na ndoro nditũ ĩrĩa ĩraritũhia mĩhang'o ĩno. We will deploy tomorrow in those 4 areas a remote operated, an advanced version of the remote operated camera. This one will not be going for the search. This one will just be going to verify the 4 spots that we think that is the area. Na ona gũtuĩka macini makĩria cia kĩrĩu nĩ igakorwo igĩtwarwo iria-inĩ rĩrĩ mũthenya wa rũciũ gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩno, nĩ kũgĩte na guoya gatagatĩ ka nyũmba ya atigairĩ thutha wa mĩhuhu kumĩra atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhinga na gũtiganĩria mĩhang'o ĩno thutha wa mĩhang'o ĩno kũritũha. Maya magĩũka rĩrĩ kũgĩte na riboti ingĩ cia atĩ mũthuri wa Mariam nĩ arahinyĩrĩrio gũtabania magongona ma ũndũire wa Gĩikamba arĩ kĩonereria kĩa gũthika endwa ake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩkanĩte ĩkiuga wĩtĩkio ũrĩa ĩthingataga ndwĩtĩkĩrĩtie magongona ta maya. No na kũrĩ o ũguo, ũhotekeku wa mĩĩrĩ ĩno kuoneka nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ataaramu a gwĩthambĩra, gũkĩrĩkana no hinya mwĩrĩ gũikara maĩ-inĩ ma cumbĩ na woneke ũrĩ mũgima. Oho gũgĩkĩrĩrwo ũhotekeku wa erĩ aya gũkorwo marĩirwo nĩ thamaki ndĩani magwa iria-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.